Tariki 20 mweri-inĩ uyu barabara ciothe igakorwo cierekeire kĩharo-inĩ kĩa Wang'uru mwena wa Mwea, namo maitho makarora o Kirinyaga bũrũri ũgĩkũngũĩra mũthĩ wa mambura ma Mashujaa. President Uhuru Kenyatta niwe waheanire mweke wa mambura ma Madaraka na Mashujaa gũtabanagĩrio kaunti-inĩ itiganĩte, na kũrĩa guothe mambura maya matwarwo aikari maratigwo magĩkũngũĩra ũthii wa na mbere. Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku, mĩhang'o kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkoretwo arĩ ya njũkĩ mwatũ-inĩ, wĩra ũkĩrutwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũthĩ ũyũ nĩ wagacĩra. Kĩharo gĩkĩ kĩa Wang'uru na kũrĩa nĩkuo mambura maya magatabanĩrio, hau kabere kĩrarahaga maĩ na arĩa marathakagĩra kuo no ndoro marakiaga, no rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aceririe kaunti-inĩ ĩno akĩranĩra gũthondekwo gwa kĩharo gĩkĩ na rĩu kĩoete ũthiũ wa iharo cia kĩmabũrũri. Tauni ya Wang'uru nĩ ĩmwe ya tauni iria igunĩkĩte na njĩra nene, kũrĩa hau kabere ahũri biacara marakoragwo na ihinda iritũ magĩkiranĩria ndoro-inĩ merekeire mawĩra-inĩ mao, no rĩu gwĩkĩrwo gwa Kabros tauni-inĩ ĩno nĩ gũkũhũthia mĩhang'o ĩno. Kũringana na aikari, maya mothe matingĩrakinyanĩirio o tiga nĩ ũndũ wa mambura ma Mashujaa. Ona tũrona ta kĩũndũ kĩngĩ gĩtarĩ kĩonekana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kirinyaga, especially kaunti ĩno itũ, tondũ ndĩndona kĩũndũ ta gĩkĩ maendeleo kuma kĩanda kũrĩa ndemu-inĩ gwikũrũka Mwea barabara ũngĩũka ũcũthie matawa ũrĩa marakana gũkũ, ũngĩũka ũrũthiĩte ĩno nĩ State Road yaho ũguo. Kwaga kwa matawa tauni-inĩ ici kũracũngagĩria wongerereku wa ciĩko cia ũici, na ona ahũri biacara matingĩrarutire mawĩra mao mathaa-inĩ ma ũtukũ, no rĩu matawa ma barabara nĩ marĩkĩtie kũgathĩkwo, na ona mathaa-inĩ ma ũtukũ aikari marauga no ta mũthenya. Nĩ tũmĩte gũkorwo na development, ũthii wa na mbere. Ũngĩrora barabara nĩ ciakĩtwo wega mũno kuma kũrĩa Kabros kila mahali, lines za stima zimerudishwa, mataa imewekwa, kila kitu, so nĩ retete maendeleo maingi. Mwena-inĩ wao mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩ merahĩire tabarĩra ici amu nĩo mahetwo mawĩra maya, na o mũthenya mũndũ agaikia mbeca mũhuko. Andũ maingi mũno nĩ magerete kũthũkũma, especially ta andũ ethĩ makageria mangĩ gũthondeka sako, mangĩ magũrĩte ng'ombe, koguo na katakorwo thirikari no ĩthiĩ na mbere na kũretaga mĩrandi ta ĩno, no tũkorwo twĩna gĩkeno mũno. Mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico nĩwe ũkoretwo agĩtongoria kamĩtĩ ĩrĩa ĩratigĩrĩra atĩ tabarĩra ici nĩ ciarĩkĩre ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, rĩu akiuga atĩ maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩire na nginyagia thingira mũnini wa iregi mwena wa Kĩrũgũ ya ũkirie kũrĩkĩrĩra, na kĩharo kĩa ndege mwena wa Mwea nĩ kĩrĩkĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũhete tauni ĩno ũthiũ mwerũ. Akorwo nĩ maendeleo rĩ, barĩa tũgacoka tũkoiga atĩrĩ, tondũ andũ matikĩrĩaga bara rĩ, nĩ tũkwenda kũhutia andũ. Koguo gũkũ Kirinyaga kwĩna thoko irakwo nĩ ũndũ wa barabara ĩyo, along barabara Kĩbĩrĩguĩ, Kĩangwacĩ na kũndũ ta kũguo, thoko 4. Ũguo nĩ ũndũ mwega, thoko ici nĩigũtũteithia. Headquarter ya County Commission nayo nĩ tuona nĩ thondeke gĩkorwo renovation wega biũ, gatuĩka kĩndũ gĩa kwĩrirĩrio, na gũkũ kwa County Commissioner residence na kuo nĩ kũndũ kwega, nĩ mũrona nĩ kũthondeketwo wega tondũ state rancho nĩ igakorwo gũkũ. Rĩu koguo ithuĩ twĩ celebration committee nĩ tũiganĩire. Ona thutha wa mambura ma Mashujaa, aikari a kaunti ya Kirinyaga magatigwo makĩrahĩra tabarĩra ici, rĩu makiuga meteire icera rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta arĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene. Gũkũ mambura ma Mashujaa mwaka-inĩ ũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ aikari megũtũra maririkanaga kuma na tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria kaunti ĩno ĩgunĩkĩte nacio, ta waki wa mabarabara, gwĩkĩrwo kwa matawa, o ũndũ ũmwe na gwakwo gwa thingira ũyũ mũnini wa iregi kũrĩa mũtongoria wa bũrũri arĩkoragwo agĩcera mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie.